Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ kanjĩte marũa ma license ya irabu ciothe kaunti-inĩ ĩno na mũthingi wa atĩ ona thengia wa thirikari ya kaunti ĩno kũheana mwerekera wa kũhingwo kwa irabu ene matihana gwĩka ũguo. Ba ira itinahingo na umuthi nĩ thirikari ya na security committee ya Murang'a na Ministry ya Interior twiga turakanja license ciothe umuthi tondu twamena mahinge matirahinga Murang'a mena license rĩu na ithuĩ twauga license nĩ itũ turakanja license ciothe umuthi koguo mũndũ ũragaga kũhinga tondu nĩ license amenye all licenses are invalid na turacikanja under Public Health Act watho wa ugima mwiri wa mwiri mwega wa muingi nĩ twĩtĩkĩrĩtie koguo kuma umuthi gũtirĩ mũndũ na license koguo no nginya ihingo. Wairia augĩte mũndũ ũtekũrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari yake ndakaheo marũa ma kũhũra biacara wona mũkana ũyũ wathira. Na kuona maya mothe marakinyanĩrio nĩguo kũgitĩra gũtherema kwa mũrimũ wa coronavirus na ũrĩa ũrĩkĩtie kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, ũtongoria wa ene mba ciothe rĩu maugĩte marĩ mũhari wa mbere harĩ kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo ya kũiga ũtheru. Nĩ twacira mũndũ akĩingĩra kĩrabu gĩaku kamba akĩoga moko, nĩ tũgũrĩte sanitization ya kũrĩa sanitizer ya kũoga moko, twĩna mathabuni, nĩ twacoka twacira mũndũ wenda gũikara thĩ okorwo mũrĩ andũ atatũ kana andũ ana mũtikũhota gũikara thĩ metha ĩmwe, tũikaraga andũ erĩ kana atatũ. Nĩ twacoka tuga kaũndũ kamwe atĩ andũ maruta wĩra irabu-inĩ ici citũ ciothe no nginya makorwo mena medical valid medical certificate kuma mathimĩtwo thĩ nĩaga nĩgetha makahota kwendia gũkũ. Nĩ twacoka tuga kaũndũ kangĩ mĩũgithi yothe tondũ gũkũ Murang'a nĩ kwa mĩũgithi na andũ gũkũ nĩmendete kũina nĩ twamba twarũgamia disco nĩ twarũgamia andũ tutige kũrehe congestion irabu-inĩ. Oho no maugĩte ikinya rĩa gavana rĩa gũkanja marũa ma license nĩ mũgarũ na watho kuona itua rĩrĩ rĩerekeire biacara ĩmwe gũkũ makiuga gwĩka ũũ gũkũ matiga magĩtara hathara nene na andũ aingĩ makorwo makĩũrwo nĩ mawĩra mao. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo public health, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na janga ya public health, cap 254 laws of Kenya na 242 laws of Kenya nĩ atĩ ndĩapplyagwo selectively. Ndũngĩhota kuga nĩ ũkũhũthĩra Public Health Act uhinge kĩndũ kĩmwe utige kĩrĩa kĩngĩ, uhinge kĩrabu utige kanitha na kanitha nĩ gũkorwo na congestion o teyo, uhinge kĩrabu utige matatũ na matatũ-inĩ andũ no megũikara andũ 14 thĩinĩ wa matatũ ĩmwe kũndũ gũtarĩ na ventilation ya kũigana ta gwitũ. Atũrĩa maku mũno nĩ ũndũ wa directive ĩmwe ĩrarehwo tũkarigwo kana kweri nĩkĩ kĩratũma ĩkorwo selective twarwo mũno nĩ selective utigwo watho wa public werekerio kũrĩ andũ a batu. Twĩna andũ a thoko, twĩna andũ a matatũ ambaye makuua andũ aingĩ mũno marathiĩ na andũ direct mũno, twĩna andũ a kanitha. Tongoria ya maugĩte nĩ maranyita mbaru thirikari harĩ mbara ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ gũkũ makĩũria gavana Mwangi wa Iria kunanĩra njũng'wa nao nĩguo makorwo makĩarĩra mĩtaratara mĩkaru ya ũrĩa megũkorwo makĩruta wĩra wao. Wĩra nĩ bucĩrĩ, kwĩna mũkawa, kwĩna andũ marendia kũrĩa, tũngiuga tũhinge nĩ hathara nene mũno. Tũtiakiuga atĩ tũgĩikare ũguo mũrimũ ũyũ ũgĩkĩa, no nĩ twĩkĩrwo on board nĩ tũreho tũcire tondũ mũrimũ ũtũngĩhota gwĩka atĩa tũtware, no ti gũka kuga atĩ hingira andũ na arĩa angĩ no maruta wĩra. Na kuona mũingĩ nĩ ũrabatara kũiga ũtheru nĩguo gwĩthema mũrimũ ũyũ, kũrĩ na andũ moete kanya gaka kũhũra Kenya biacara na njĩra ya kwendia goro indo iria hetũkĩtio cia kũiga ũtheru, atĩ mamenye kũrĩa product ici cikuma na raithi na ũrĩa cigũkinyĩra mũingĩ tondũ hena 6.1 billion cirutĩtwo nĩ World Bank cia gũteithĩrĩria wĩra ũyũ, no rĩu matũigĩrĩire mũrigo wothe ithuĩ twethage na tũgacoka tũgathiĩ gwethera andũ aitũ. Hanjata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.